ati Ngai we watua kurathima mundu ndoraga umekaga wigega we niwe warathimire mutha onare rekera bro bero kinya hau gonyitio geni thiini wa tafari ya mugambo wa murimi njeta kimiti wa Gitau umuthi nderi muthe thiini wa county ya Nairobi guku ni gwa Sakaja na ndugamite ri ni Huruma ari othe mana oka guku Huruma ni mwamenya riu ndi Huruma na tukite nigetha tuthome maingi megie iungirwo ati we kiara kiria no gikoo gikiuma kindu kiegari no witikie ehi we wikaga atia na mafoga maku manaru mairio maria watigia ingikwira ati no matuike becari no witikie nikio tukite tukanyitania hamwe na murimi witu mwite bwana Kim uyu ni gukorwo agitutariria etagwo Protein Master ni gutigira ati nguku yaku ni yaria wega ng'ombe yaku ni yaria wega ona tiga uguo ni undu wa fertilizer ya kimerera ni tuga organic igakorwo iri thiini wa muci uyu tutietinda cai na karara ndenda tuingire kuo tuthomithio maya na mangi maingi aingi manaigua kindu gitagwo BSF ino BSF ni kuga atia ona nie ndigukwira tondu Kim no gututariria maya na mangi maingi tuganire hamwe twaririe ati Ngai we watua kurathima mundu twaririe we fiti no heriga jambo uhoro waku bwana Kim mwega muno wiriria haha riu nigetha wambe utunyite ogeni he gwicia ndokero na githari hahe na githari kia mucere tuboga na tunyeni yes ngeithia mwiroreri utunyite ogeni no twire guku turi niko thengio muno ni njitagwo Kim ngoragwo kambuni ino ya Protein Master uyu niguo wira witu twenda kuhuthira giko giki muteaga twagithondeka kindu kiega makiria kigumuteithia hau mbere mere haria turugamite to mahota gwiciria ati ndamira twi Huruma mone tari itheru nima tukoragwo location itu ni Huruma Mathare niguo tukoragwo twira andu a Mathare na andu a bururi wothe ona kurorereirwo giko-ini giki ni bia no tugwicenjie tugithondeka kindu kiega bas na tondu rugano rutini o ndi na ruo ri ndienda tuingire guku nigetha twambandiririe hamwe na bwana Kim atutaririe maya na mangi maingi Kim tongoria na ni ngumire okay asante sana karibu sana tukuingiriro haha good karibu Protein Master niguo twitagwo nice aya aria ngwenda twambiririe ni tugwete ni tukwetagirwo horo wa BSF na thutha witu ni turona maundu maingi maria meko na ni juntu guthi to details o kindu no ke twambe tumenye atiriri BSF ni undu wa shushu ria wikarite thiri tumutaririe BSF ni kuga atia niguo yes riu BSF ri ni short ya kuga Black Soldier Fly Larva okay ndio agiko tukuga atia no Black Soldier Fly mete nikikiu negi bas negi na twi haha na negi tari ya kawaida tigi cia nyumba okay negi special na ndio twende twaririo mothe arimi aingi aria marenda kwambiriria urimi uyu wa BSF kana kurima ngi ino hihi mekwambiriria ate nigetha mundu uge ni ndambiriria urimi uyu hihi utuike commercial kana ona ugiteithagie nguku ciakwa undu wa mbere ri and the main thing turaga ri ni githomo na iyo nio speciality to ithui ta kambuni tudaga na training na consultancy na guthondeka nyumba riu na kwendia mbegu mwakire waku wariria turuga ni gwakira ngici twagirwo gwaka atia structure ya BSF undu wa mbere ri tudaga ikorwo muthemba wa greenhouse no undu wa factors turuga ri tuga temperature tukorwa kindu kitoko humidity tukorwa kindu kitoko lighting tukorwa ventilation ati gie no twenda ku mimic the nature iria cikuria nja twamirehe guku nyumba-ini ino ri ndikaiguita ikundu foreign igwe I'm still kuja niguo hete commit tumigia tukorwo na netition ndirona haha no tutaririe cuma ici turona guku na everything that turona hi no nyende gucita guku ciothe in general ni kikiu twi nyamu ici twicitaga love cage love cage ici murona thutha wa kwari ici nicio nyumba cia ngi hatu cinyitagira tondu ngieno ndende korwo age ndende kome capture niguo as in kome trap hote commit na hote kurikia matumbi niguo twaje ku move on with it niguo gieno ina less one nini muno less one is between 7 days ginya 14 days egakua so gieno no mako utake care wega very fast na netino to neti ya kawaida netino mesh yayo ina gauge yayo na light ira allow thini ona ungimerora thini kwene tingi ciragwa thitu citaga dropping kuria gici kwa cikomba kuguo at least for more surface area haha thini ri henya muntu itaga pupa trays pupa trays ri haria tutaga kigunyo kiria ri kina cycle kiumaga itumbi yoka lavi yoka pupa
Prepupa, pupa, adult negi nigikare kitumbe. So pupa yo ri nyo turutaga mwena uyu ungi tukamegeria ha thiini. Ha ile tishishi mwena uyu umwe ri nicio cikuite pupa icio. Ro pupa yo kwa ikuite egi hau thiini. So after 7 days ika emerge igatuikagi. Yatuikagi ri next hena container egi hau. Eyo na tumetaga container ya attractant. Attractant ni kidu kile kiuru as in kinugu. The purpose ya attractant ni kunegerea gino direction. Tariu gaka ke haha ri gaka gegukua gita cigana na muguikara ihinda rigana atha nigetha mugire ureke tucenjie twikire kg ino imwe ri ina capacity ino hete gukua between 6 to 8 kilos cia pupa. No hete gukua hau. Alafu after every 14 days tugacenjia. Ongirora guku twena record twandikite. Record diciri ni cia kumenya kiriti kiu ndagikirie na to gwikia kiriti uguo o kiriti kina code yakio kwena 1A 1B 1C ukamenya 1A ndekirie muthenya fulani gamehe thiko 14 ukamenya muthenya thiko ya 14 gokadute kiriti giakwa ndiwona shero na shero icio nditigute shero icio ci rich in calcium no ci there uguo ningi ucikirie guku na bado icoki bado tiri-ini no ndo calcium challenge area nene muno area murimi angikorwo nayo wina BSF ta ici wigue ciothe ni ciakua kana ciothe citina hota kurekia matumbe kana ciothe citindu matumbe mau no maratuteithia kana hihi maybe ni cia gukorwo ci produce ura ciagiriire. Challenge ya BSF is very minimal. Kireke gituma maybe slightly ishiremo kurekia ni riri ni conditions zile ishigwirire mbere temperature, humidity, ventilation, lighting induction maybe shigi affect on the part ya laying. Yes. Na udoge bado neti ino adu agi mathiga magathorikire ni tofauti oya ya oyo oriri maybe tataru hogeda ko ibethe na mosquito net. Yes, niyo yote hapo na mosquito net it's treated already. Yes. Koguo ina dawa koguo ngio ingihutiria hauri ni gukwekuaga. So tutiraga modo mosquito net. It's a special net for it. Na ithota carbon ni gotothondekaga. Yeah, okay. Net ino. That's okay. So if you have all those things she sawa, ventilation yako, net right, lighting right, temperature right, humidity. The hena mirigiti ha hogo ya kwanza kare carpet. Ni carpet. Tamuge kawe guku. Ora twekaga guku ri. Ni guitiriria mai guku thi. Niguo urugare wa ingi ha guku ri. Humidity yabe ko increase. Niguo. Ya increase ri. The same happens in them. Good. Yes. Ha, tuma haha niho ndenda tumenye tukurora nako. Itiguo. Tuma haha. Ntwagetha matumbe maitu. Yes. So haha niho gwirire haha niho bedroom is the main action. Yes. So hena hari muthia breeding ya matumbe. Exactly. Twagetha matumbe maitu haha. Twamatuta huruci-ini tukamatuta hatchery-ini itu. Nyitirira hau. Ndenda tukinyukie kuma haha nigetha tuoe gicitu kana matumbe maya magi. Nigetha tumatware riu hari hari kindu gitagwo hatchery kuma hatchery tumenye uria ndeto githia aria manjira kimiti riu tuteithio na tungiuraga ngi riu guku turahoya citigakue tuthondeke mbia no ngici ni ngimwanya muno ona ni wona ni giki kinene muno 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 kira turaririria ni turaikiria no ni turacokereria thutha wa kahinda gatari kuraihu. Gicunjĩ-inĩ gĩkĩ hatirĩ ũndũ tanganja tu wanyona nyitĩte tũtũ ti tũtũmĩte twa kũhũra ndarama tũtũ ndĩenda matarĩrie tũtũ nĩ tũtũ. Yes. Rĩu tũtũ rĩ twĩtagwo eggs. Eggs rĩ nĩ ciũngũire mwena ũrĩa nyũmba-inĩ ĩrĩa yangi haha nĩho mokaga kũrekereria matumbĩ. Yes. He nyama ĩrĩa attractant igũrũ wa attractant ĩyo rĩ tuka place eggs ici haha ũguo. Ngi ĩrĩa ciametire ngwire cimetaga back to back ĩmwe igũrũ ĩmwe na ĩngĩ thĩ. Yes. Yameti matumbĩ macigoka ikarekeria gũkũ mĩanya-inĩ ĩno. Ũngĩra gũkũ thĩinĩ rĩ kwĩna nyamũ icio cia yellow. Tũtũ tu nĩ ngwĩciria nĩ tũmura. Aca Mariu no matumbĩ. Macio nĩ matumbĩ na nĩmo magũtuĩka igunyũ na nĩmo magũtuĩka irio cia ngũkũ at the end of the day. Good. Itumbĩ rĩrĩa hachire. Yes. Gatuĩka kagunyũ kanini tũgetaga neonate or 5-day old. Yes. Tondũ kagwa haha kagwagira irio ni ta Cerelac. Unaona kana gaciaragwo niguo o kanyondo-ini ya nyina akambia immediately kuonga. Yes. The same na kigunyo giki kienda wa place hau iguru niguo akejuke ndimeigirire ona ni haha system ino tumitaga shower leak hatching. Okay.
Twauma haha tuguthia. Twauma haha ri. Mahachire. Haha tumetoshiaga 6 days. Okay. After 6 days igatuika tugunyu tunini tutaka neonate. Yes. Neonate icio ri tukathi feed riu. Tukaririo horo wa giko giki andu marate niho ndenda tuthonge riu gutaririe wega riu horo wa giko kiu. Yes. Riu giko kiu andu mateaga ri nikio ithu tukaga tukahuthira. Yes. Tukarehe giko kiu haha tukagithondeka uria kiagirire niguo tukoya matumbe maria mahachite kumania mwena uria tukamarehe riu haha riu haha ri na niho mwiroreri na ningwenda haha tutauko wega he maboga maria ngukoririo nyitite he indo iria tu giko gikiuragwa tuteaga kwenda undaririe giko kiu na niguonete imwana makigeria kurutania ucoke undaririe wega kuku mararutania niki kirarutwo niki kiraigwo kando niki muoyaga niki kiriago na niki muteaga to mwisho ni juhe kidumwa giki gitigi tuteithia nema. Yes. Kigunyo giki ri gifeedaga on waste na waste ntoraia tutia waste general ati menyore ma plastic macio magi dosha twali horo wa organic peke yake na giwe gone kidogo maanisha irio ile utigagia gima githeri meshere do waru githitha makoro macio kindu githe gitagwo irio nikio gi ha ru thina tukona wo bururi witu ri kana Africa iguga in general ri ni kwa go separate waste from the source rugo kwa waste binire yaku ina mashufa ina maratathi na do nikio gukora anakiri nio mara separate tondu kigunyo giki gitingiria menyore gitingiria plastic kireda kuria irio cio we mwenyewe uriaga nikio kireda kuria so nikio tukao separation ni undu wa arimi aria tukao kuria gicagi dire irio cia gutigwo na watigio huru ita tutariria atiriri acio no megwika tondu mationa makima muone kiria kingi ona toga kima kauga atigara rige kurio ni ngui. The beauty ya BSF ni undu mwe toma irio macio. Yes. Ocio ari irio icio ri ni arithia nguku maima nguku ri ngui ndiria niguo na kana nyamu ingi ci hau niguo no kigunyo giki ri ni gikure mai macio ma nguku na matuike thumu ungi mwega muno ugucoka uthi mugunda-ini irio ici cia nigetha cigote guka kuheo BSF hari uria tugucithondeka ta gucihihinya guthia kana ona gutigirira ni twacithondeka na njira mwanya ya gutigirira BSF ni yahota kuria wega he machine itago hammer mill twaga giko kiu tukaikia hammer mill-ini tugathia igatuika paste no njega murimi ungiaga ri ndukage kwambiriria oya giko kiu gia kuoko wina ruhiu uthanga kidogo uguo gacikie karia. The main issue kwa BSF jegado today the concept. The moment you understand concept no amenya concept, that is the main thing. Ni tuhe BSF citu irio ciote kuria na cikotutire kigunyo kiega. Kigunyo gikiri ni kiriaga na portioning yakio. Tugaga ithui ha tugaga hari 10 kilos ya irio iria 10 kilos tuheaga igunyo 100 grams tugetire iguru. Okay. Gramu igana rimwe peke yake ya tugunyo tu tuona tunini tugekira iguru thutha wa thiko 10 ri tugunyo tu no utonaga na maithori igatuika kigunyo gikiriu kinya mugithaka u niguo he gitumi kiria mwanya utumaga uhuthire colored crate ici cina rangi tondu ndiona ni guthaka kwina cia red kwina cia ngoikoni hi he gitumi undu wa mbere juga ithu tugaha undu wa mbere ni beauty. Okay. Apart from beauty ri ungirona ireti iria gici ciombete guku iguru ri ni cia yellow nyingi behave ta njuki ni cidite bright colors so gici ni cidite yellow muno tugwigitira atia kumania na gici tutarenda tondu ni kuri ngi iria njuru riu iria tutarabatara guku na ngi ino ya bata ino igutuhe kigunyo mundu ma ngai ni makugegania ngi ino eka undu irutaga ikaigata ngi ya kawaida. It's a friendly fly. No one da menyita. Ona gutie gia kado gemeko. It's a friendly fly. Na heka nyamo irilisaga. Ikaputa we gina ya kawaida. Gici kana riria igunyo ici ciarikia gukorwo ni cia kinya haha. Nigetha riu tuge ni tuguthie gucihe kindu gigwitwo guku. Ta tutaririe tugucihe cie muoyo kana hoi andu ciri kinya cikue kana hathi guthia atia. Kigunyo giki ri no kihe guku ki muoyo. Which is very good. Na gikirio ki muoyo ri ona ki faida makiria. Why do I say that? No do riri wakiumithia ri uluzaga over 70%. So oko ina kiro igana rimwe cia kigunyo gikiri ogutigone ki 30. But the beauty
the beauty ya gure ikoragwo ne domithia tha Australia ina protein percent na the reason ya gukuria kigunyo giki twakire no wa protein niguo njiraga arimi mundu uri ararima aka imwe ya soya na ni ndinaga space ga kanini ugo ga 6 by 10 gukuria protein nyingi gukira mundu wina eka ngima ya soya todo protein ina hatari horo between 35 up to 40 dakiumithia ri yambata kuma 45 ikinya 55 Kikunyo hiki bado kio maguta. Dakiumithia ri no ndege press na rute maguta. So no optical hege kwa yakwa ki live wo kana ndekiumithie. Ati imona nacio ni ndona haria cigicunga igunyo tatutaririe hihi niki megwikaga na macungaga at what point ni gukinye riu ni ciagirwo gucungwo. Igunyo ici ciaria githe tutia cihe irio hane tugire kilo 10 twahe twikie gramu 100 twacihe thiko 10 thiko 10 icio ri tugona kinyu kihana o kinyu kihana o kireti kiu yuko kihana irio icio nona menyorere gukwiraga ni ndiamiona riu menyorere ona tugisa separate ri ndora go separate 100% ugo sugar ri ni go separate giko giki na kigunyu giki twa separate ri tukagia thumu mwega muno nuguo uyu uhana macani mane makima maria maratetu githeri iko gia thoko do thumu twitaga fras niguo fras is the best dametoria color for testing NPK yayo iguru fio kulima nayo is the best we mwenyewe ni uhuthirite fertilizer na kuria wanaita fertilizer na yakoro ya guteithia ni nimite bebe niguo na ngalima nyanya neno na chigeka wega very good riu haha percent iri ho hari hen excretion yes ya BSF na riu bore ruine ya kawaida riu ndienda tugiikiria tukue igunyo ici tuthie na iria nyumu nigetha tuthi tuone nguku uria ciriaga ona ningi tuone cama uria nguku uria cigutharakira na uria cigukocikiria nigetha mwirori ahote kurora na nigetha production yaku ri tuhote kumika mathabu ni une ukohota atia guikurukia we production iyo ukora ugithi kugura irio gwetha protein na njira iria ingi uhote kuhuthahuthia njira yaku ni twikiria no ni turacokerera thutha kaida atari kuraihu ati tukuretie atiriri niki kiega kingiuma kiara-ini riu ndenda urore mbembe no tiumete handu hangi ino ni imwe cia ndu iria tungiuga atiriri kiara-ini giki kimiti umuthi atureheire ri hihi kwi kindu kiega kiriuma ino ni mbembe no ndumu wa kugegania ni ati igunyo o iria tugwitigagira guku cukuru ino mathomaga kindu gitagwo CBC iria twitaga yama na tondu tukina mwarimu ni ngwenda atwiri atiriri BSF imateithĩtie na njĩra ĩrĩkũ mwarimu kikumburi kiu ni giaku uko haha abogeithie haria no twire ritwa riaku twire cukuru ino yitagwo atia na nigetha andu amathi magitaukagwo neno ni ndioka ngiria nguno no mapa ine nginya nguno ine oka ai twara ale twajeta woro yes tuthi ugo tugithiaga Dominic Mwangi niguo na guku ni elimu house mambo yes na eno ni CBC center yitu niguo ya kuruta ciana maundu ma urimi mothe na ni ndiona guku ni mukuritie indo ngurani yes niguo kwina ki on ndiona ng'ombe haha thaka muno guku ng'ombe tukamaga niguo haria twina ngurwe turithagia iguru wacio he nguku niguo ni turi na thungura haria twina mburi cie guku niguo na ni turi na BSF haria hiya kwandi hihi ni fertilizer iriku mukoretwo mukihuthira tondu ni manama indo iria cie guku mukoretwo mukirima na fertilizer iriku fertilizer gitu iria njega muno tuhuthagira guku ni fras yes fras yumaga kwa BSF niguo iyo niyo main tuhuthagira ni mweciria kwambiriria BSF gitumi kia niki kiu kia muguciriirie kwambiriria BSF twanjiriria kiria CBC center ni twagire na thina wa waste okay na no nginya tungiahotira ku dispose ino ni cukuru ugo tutikwenda kindu kirekira giko around tugithie online tugikora protein master makiuga ni marutanaga tugithie kuo tugithoma na magituhe mbegu tugiuka tukianjiria
BSF itu ciana nĩ ciona igunyu na niĩ ona niĩ mwenyewe ndaciona rĩa mbere nĩ njiguire ndathirimuko na njona mwĩroreri onake nĩ araciona akarigwo ndirahota atĩa gũcinyita reception ya ciana ciona igunyu ri ciaugire atĩa nona nginya ona inyuĩ rĩa mwareheirwo igunyu ici ri reception yanyu yahanaga atĩa o hingo ciothe makĩanjĩrĩria ri mambaga gwĩtigĩra nĩguo no rĩu tondũ nĩ tũrathiĩ tũkĩmonagia na ithuĩ nĩ tũracihutia ri ona tũtikoragwo na bata na gũtinda ona maita maingĩ atĩ tũgĩkĩra gloves aca tondu no wira tori ungi riu mathiaga makamenyera makaiguaga ona igunyo icio ri ni very therapy yani ni therapy ni therapeutic moko riu ona nio mathiaga ku oh wow ni muhingurite mirango yanyu nigetha riri macukuru mangi no moke mone kaundu gaka na mathome na mathima implement cukuru-ini yao hihi kana ona andu angi guka guthoma kuona kaundu gaka reke tuge atiriri ino ni cukuru nikuo na ngiaga guthomithia ri ndiri na purpose exactly oguo mundu wothe ukaga guku athiaga through agathiururuka agathoma kiria ta riu ndina pharmacy ri manjirie BSF around wonderful na noguo niguo twendaga tondu ino ni cukuru angikorwo tutiguthomithia andu ri then we have no purpose being here. Na mwalimu ni muraruta wira mwega muno. Ngurekererie ucokererie urore haria ani nyingire hari BSF. Ndiona Kimani haria makiendelea kuhutahutia turikiririe nake. Itiguo? Good. Yes, ndia tukinyukie mwiroreri imwe kwa imwe haria ha mundu witwo Kim wa mundu witagwo Protein Master nake nigetha akirikiriria twiri atiriri we urenda kana we ungienda gukorwo ugiuka guthoma githomo gikiri hihi ungihota kunyitana atia na Kim na muhote guthoma uka tutwarane nawe tuthi twaranirie na bwana Kimani. Bwana Kimani ukejoka hawo ri jambo no murende na wira no twatindika maria na Mr Mwangi the director na ni wira mwega muno arathomithia jambe no itagwo atia Douglas uratwara atia ni igunyu igunyu cirandwara wega umeragia cigana kiroko thaa mugwanja na hwaini icio nicio tungataga no nduciriaga ndwe wahota wikorwo utigagirwo nayo ko reke ndicirie niki ugubundithagia mbere na Douglas ngumuonagia ohoro wa separate pupa tondu ni cibati guka mwena uyu ungi reke ngurekererie wendere gukorwo gi separate twambe turikanie na bwana Kim niguo bwana Kim niki naki turutaga kuma thiini wa BSF ungiuga atiriri product ici ya BSF ni iriku BSF product there are various undu wa mbere kindu kia mbere ni kigunyo kiu ni kigunyo kiu kienyewe woya kigunyo kiu ri ungikiumithia ri no guthia wathia ri bado ni irio utukanye ni irio cia nguku o hau ri heja mwitagwo frass frass nayo ri ni fertilizer organic fertilizer ni ngũigua bwana Mwangi akingwetera ndaigua uga flash na ndamemenya exactly na bado no folia o frass yo nzoga bado folia from it ukamesha kumaini mathaa 24 mai macio kahuthira ta folia ukahuhira mimea yako apart from protein BSF ri nearly over 17 different amino acids hena lysine hena threonine that it boosts our immune system ya gokoyo raria ya nguruwe yo thamaki yo eka reduce antibiotics iria ukuhe ngũkũ na umenya andũ aingĩ mũno nĩ njũĩ nĩ mekwanjia kũria atiriri hihi nĩ tũrenda gũka gũthoma tondũ gĩthomo gĩkĩ ngwĩciria kĩna maũndũ maingĩ mũno marĩa tũtanahota gũkorwo twa cover na no mende kũria no mũthomithagia andũ ũhoro wĩgiĩ BSF kana kĩgunyũ gĩkĩ gĩthomo nĩ muhimu mũno mũndũ atoe ndoe nĩguo aba agathomithia agatarĩrio agataũkwo ndeto ĩyo wega ataũkwo ndeto ĩyo wega that is our main goal our core business within our company itone training consultancy setup na tukaidia bego so ukienda guka guthoma guko gwitu ri namba yakwa ni 0723829587 na ya company nayo ni 0796422051 kiu ni githomo kiega muno na ndwacokia ngatho na wira mwega muno uraruta ne ndirona madam haha oroka haha akuite ga dio ni watu gaka tio bego ukuheo madam ona ko ndukuria ri uko salama witagwo atia thank you muno ndona no arehe kanyamu ha ino ni ndui ici ri ino ni obego ino ni ya kwambiriria colony yaku
Bas. Riu agikorwo giki nikio gia kuhaicirie ndege ri. Ni ona ndege haica. Aya ndwa ndege mumenye ru niguka njukite riu. Riu mumenye ndarumirwo gundi ngima. Githomo kiega muno twarikia kwamukiro kuma riria tuingirie guku kwa kindu gitagwo Protein Master kana riria twari uhoro wigie BSF. Kigunyo giki no arikia kuigua ati no kihote gutucenjeria muturire twita arimi na kihote guikurukia urimi witu thogora wa urimi ote kugwagwa. We urarima nguku na thogora wa kurithia nguku ni ugite iguru. Riu no ahota kumenya njira ingi huthu ungihota gukorwo ukihuthira no uhote gukorwo ukiguithia thogora wa kurithia nguku. Ni aria makwa maugaga irio cia nguku ni cithire ciagia goro, riu nino ni njira huthu ya kuhota kurithia no ukahota kunyihia thogora wa irio ciaku irio heaga mahiu maku na nigetha ndeto ikorwo njega na kuria mugunda-ini no ekeigua thumu ati ndugucoka kuhuthira na thumu mururu urahuthira kindu organic na kirahota guteithia mimera yaku ati ona no wite na ucoke urie mbembe yo o hindi iyo to ndiri na kindu kingi guthukia ni twitaga PHI ya ndikiria tiri ndingihota gukorwo iguguthukia we mwiri ndikuongerera ndungi no njugire Ngai wa muoyo akurathime kuma guku mwena wa Huruma mwena witagwo Protein Master twatwikania twathie nginya mwena wa Kamuru tuoka twathoma guku cukuru ino ni ngwenda kuga Ngai wa muoyo akurathime tabarira ni ria wendete mugambo wa murimi Kimiti wa Gitau ni rio ritwa riakwa kuma guku reke tuganire hamwe twaririe riu reke ngwire ici ndatigirwo ndiamba kuria jiga no tondu ngwikuru ati toru ongerea na kiriri ngima ni ndigerea ndakai mbegu ndiriagwo ndaigua kuo ngoya ni ndongoya